Akĩaria hĩndĩ ya kũheana mbegũ cia kũhanda cia waru, makorobia na mboco kũrĩ ikundi makĩria ya 80 kuuma kaunti-inĩ ĩyo, Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augĩte atĩ nĩ matanyĩte kwamũkĩra makũnia ma mũcere na mboco mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, iria cigũtwarwo kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Gavana Kahiga nĩ orĩtie arĩmi arĩa makinyĩirwo nĩ maĩ ma kaunti mathiĩ na mbere na ũrĩmi nĩguo kũhĩtana na ng'aragu ĩyo, rĩrĩ marathiĩ na mbere na kwĩhoka atĩ mbura nĩ ĩkura. Kahiga nĩ ongereire atĩ rĩu irio ici cikũgaĩrwo ikaria mĩena ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, kĩrĩa kĩhutĩtio makĩria nĩ ng'aragu ĩyo. Atĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri, kũhĩtũkĩra thirikari nene na ithuĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra weekend ĩno makũnia 520 ma mũcere marĩa makũgayanio maita merĩ. Atĩ Kieni kĩrĩa kĩa East gĩkũheo mĩhuko 260 na kĩo kĩrĩa kĩngĩ kĩa Mũiga kĩheo 260. Oho, Gavana Kahiga augĩte atĩ nĩ makoretwo makĩaranĩria na wabici ya mũnini wa President Rigathi wa Gachagua igũrũ rĩa njĩra cia kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩ mwena wa Kieni. Nĩ tũgũcoka tũheane mĩhuko 720 ma mboco, 360 maheo Kieni kĩrĩa na 360 maheo Kieni kĩrĩa kĩngĩ. Irio icio nĩ igũkorwo igĩkinya Monday na andũ magaĩrwo kũringana na mĩikarĩre yao na matũũra-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ moĩ ũrĩa twanagaya irio nĩgetha tũgerie kũhĩta ng'aragu ĩno ĩkĩrĩ rĩera-inĩ. Gĩcigo mbunge gĩa Kieni kĩrĩa kĩrĩ ithabu-inĩ rĩa Kenya arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu ĩno, ĩrĩa kũratuĩka ndĩrĩga kuonekana gwa kahinda ka mĩaka 40 na makĩria ma andũ 55,000 nĩo marabatara ũteithio wa naihenya kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ tũgũkĩenda gũkĩra arĩmi aitũ arĩa tũkũhe indo ici, tafadhalini nĩ tũme na mahoya, nĩ twĩhoke Ngai atĩ nĩ gũkura na kũrĩa mĩena ĩrĩa tũkĩhotete gwĩkĩra maĩ marĩme na maĩ nĩgetha tũhote gũkorwo na irio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wambui wa Kabura.